Ngai nĩ angwĩrĩirie mbeca ciakwa ciorire atĩ tondũ ndiarĩ mũrĩhi wa tithe. Na milioni 40. Na akĩnjĩra mũndũ wothe ũtarĩhaga tithe. Njĩra ya atĩ mũthenya ũmwe ciake no ikũra. Ta rĩu nĩ anjĩrĩte ma supermarket nĩ magathira. No ngĩrora supermarket ũrathi ndawandĩkire 2014. Kenya itigarĩte ndare. Rĩu koguo nĩ anjĩrĩte supermarket iria ciothe cikuo nĩ igũthira. Na kĩrĩa na iria ikwanjia ciaga kũrĩha tithe irĩthiaga ũguo. Mapasta akĩnjĩra aingĩ nĩ kwĩĩta meĩtĩte na makoretwo makĩhĩngĩcania kiugo gĩake. Akĩnjĩra nĩ ekũmeheria wĩra-inĩ wake na arĩa megũtigara arenda pastor ũtetĩtwo full time akorwo akĩruta wĩra na moko make. Na nĩ ndandĩkĩte andũ nĩ megũkua thĩ ng'ima 2/3 ya andũ nĩ megũkua. Nĩ aguũrĩirie atĩ President Honorable Ruto nĩ agathana. Deputy President. Deputy President. Makĩoya wathani mena Deputy President nĩ maturirie maru mbere ya Ngai na makĩgĩa na covenant. Ngai anjĩrire covenant ĩyo nĩ amĩtũirie. Catholic Church nĩ ndaguũrĩirio nĩ makanjia ku prophesy nĩ makahonoka. Mwĩroreri wa Barothi wa Thayo TV yukia ngeithi ciakwa na gũkũ gwa Barothi TV tugaga wega umaga na muci. Muthenya wa umuthi ndina mutumia umwe wi haha na no horo muingi muno nĩ njũta tikũrĩkia umuthi ũguo no tũgũkorwo part 2 tondu he kaũndũ arĩtie handũ thĩinĩ wa TV ĩmwe na andũ aingĩ makĩmũria ciũria nyingĩ mũno makĩria no nyende acicokerie gũkũ ona he handũ igĩrĩ atunyirwo milioni 40 na umuthi na nĩ egũkĩgwetera thĩinĩ wa maybe part 2 nĩ ekũgweta atĩ kambuni ĩyo nĩ ĩrĩkũ ya mũtunyire milioni 40 atoe wiki watunyirwo kũrĩ angĩ matunyirwo na nyingĩ makĩria na nĩ tũgũkĩmĩgweta o haha. Ende mbere ndaya ngũririkanie atĩ Matu Katutu Gardens nĩ project tũrarugũrĩria ica ikuhĩ ya kambuni ya Golden Dream Lands and Properties Limited, kambuni ĩrĩa ĩnyitanĩte na Barothi wa Thayo ukurehera boroti njega kũrĩa mwena wa Matu na boroti ciena ready title deed. Nĩ wega ngũririkanie atĩ kambuni ĩno na thengia yoguo nĩ gĩtigĩrĩire atĩ nĩ ĩrĩkĩtie project cigana na Faraja 1 2 3 Masinga Plains Amani Gardens icio nĩ project tũrĩkĩtie rĩu nakuo gũkũ Matu Katutu Gardens phase 1 na phase 2 nĩ tũramenya cio kũigithira ica ikuhĩ. Ndikana wigithĩtie na Matu Katutu Gardens nĩ project ĩkũrĩa Matu Kitui Highway na turauga nĩ ithaa rĩmwe na ndagĩka 20 kuma Thika kũndũ gũthaka na kũhoreru, ndagĩka 25 kuma Matu Town na nĩ kũndũ kũrarĩmwe ũngĩũka onio jirani kĩrĩa ararĩ mahatwo nĩ Joy Producer nĩ egũkuonia wĩna mweke wa gũkona weka ta 5 kana 10 wambĩrĩrie kũrĩma immediately. Kũririkanie atĩ gũtirĩ na goro ta rĩu commercial ũkĩgũra cash rĩ akĩrĩ ngiri 150, residential ũkĩgũra cash rĩ akĩrĩ ngiri 130, no kũngĩkinya ũkwenda kũgũra na installment commercial nĩ ngiri 170 na residential ni ngiri 150. Iyo ni installment wigirire deposit ya ngiri 50 icingĩũrĩhe kahora kwa ihinda rĩa mĩeri 6 sawa sawa. Nĩkĩrĩo gwĩka rĩ nĩ ngwenda gũgũikĩria mabu nĩgetha na toni wiki ona director no gũgũikĩria mabu gũkũhe namba igĩrĩ, namba yakwa na namba ya director nĩgetha ũkorwo ũkĩaranĩria na ithuĩ immediately. No wagũra cash nĩ ũrahonokia ciringi ngiri 20. So ũkũhũrĩra na namba ĩno 0798 008 008 0798 008 008 kana uhurire director namba yake ya thimu 0729 870
0729-870-822 igithia na Golden Dream Lands and Properties Limited na dukerira na mena ready title deed ogo goko title ndukaga sawa sawa hora namba icio twetie mafu tuhurire na WhatsApp call na any other call nitugo tukiamukira wigithie kiagia 50 by 100 na wenda eka kana 10 kana 20 na uko oko rime wake na wiki ulio kwenda na kiagiako Wĩragwo wĩnyitĩire akĩrĩte wĩkorotete na nĩkĩo kambuni ya Golden Dream Land and Properties Limited ĩhotorete gũtigĩrĩra nĩ wegwatĩra handũ ũrĩtaga haku Matu Katutu Gardens nĩ project njerũ ĩrĩa ĩ mwena wa Matu. Project ĩno ndũngĩmĩtigithia kuona kwĩna maĩ na thitima na ĩriganĩtie na mũrĩmi ũkũrĩtie melon ngũkũ o ũndũ ũmwe na thamaki. Ũguo we ũrabatara ha kũrĩma wĩna mweke mwega mũno. Project ĩno ĩrigicĩirio nĩ mathukuru ta Katutu Girls Boarding, Katutu Primary Boarding School na thoko nene ya Katutu Market. Broti ici nĩ cia mũigana wa 50 by 100 na irendio ciringi 150. Ũkarĩha deposit ya ciringi 50. Icio ingĩ ũrĩkie na mĩeri 6. Kwĩna special offer kũrĩ we ũragũra cash nĩ ciringi 130. Discount nĩ 20. Ririkana thogora ũyũ nĩ hamwe na marĩhi ma title deeds. Kuona buroti nĩ Wednesday na Jumamothi ugatwarwo hatarĩ marĩhi. Hũra thimũ 0729 870 822 kana 0798 008 008. Oka Wovishine Ruiru Town BD House gorofa ya 3 na nĩ igũrũ wa BD Supermarket. Mũtambo wa Facebook nĩ Golden Dream Land and Properties Limited. Golden Dream Land and Properties Limited. Your home, your comfort. So twina dugata ya Ngai Esther Maina. Esther Njihia. Ndio kule adutira Maina. Karibu sana guku kwa Farodhi wa Thayo TV. Good to see you. Na nidagikena muno makirio na gukimenya ati ugithomaga kuria kwa dugata nyendete muno. Archbishop Harrison na nĩ mũrata wakwa by the way wakuhe mũno na ndĩreciria gĩthima gĩake nĩ kĩnyuĩrĩirwo nĩ andũ aingĩ mũno na tondũ nĩ ngĩcemanagia na andũ gwake nĩ wiguaga rĩu rĩrĩa wanjĩrire ngĩkiuga nĩ ngũkũhe mweke na mũno makĩria ndeto ĩrĩa wanjĩrire ũrenda kwaria na ndaiga ndigũkũhingĩrĩria na mawani ndicingagĩrĩria ndũmĩrĩri heanĩtwo nĩ Ngai tondũ Ngai aheanaga nĩgetha ĩkinyĩre andũ na platform yakwa no ĩteithĩrĩrie ndũmĩrĩri gũkinyĩra andũ. So karibu sana tuombe tukumenye Esther Njihia kwanyu nĩ kũ na probably a brief introduction ĩkwĩgie. Karibu sana mwĩroreri wa Farodhi TV. Njĩtagwo Esther Njihia na shirikia kanitha wa Bishop Harrison Ng'ang'a na ninyandikite ifuku uhoro wa prophecy ya end time na njiarĩirwo Karau ngacoka ngathamĩra ngahika wetagwo atĩa Gatanga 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 nĩ kĩhumbu-inĩ ngacoka ngoima rĩu gacoka gathie biashara-inĩ ngaruta biashara ngate kwĩhingo ndahũnjiĩtwo kwĩrĩ TV ĩngĩ mũtumia wateire milioni 40 rĩu ngacoka thutha wa mbeca icio kũra nĩndanjirie kũria Ngai ciũria nyingĩ nake akĩnguũrĩria maũndũ maingĩ tondũ ndarĩ mũndũ warĩ nduma-inĩ by then ndiarĩ mũhonoku rĩu koguo nĩndagiĩkire mũno ngĩyũria mbeca ciakwa irora nĩkĩ tondũ ndarĩhagwo nginya ceki ikũra na nĩndarehaga ngari yani ndarutaga biashara nene tondũ na nĩndasupplyaga maindo supermarket-inĩ. Rĩu koguo ndĩronire nĩ wega njũke kwĩ TV ĩno yanyu thutha wa kũrũthĩrĩria ngona andũ aingĩ nĩmaragiĩka makĩyũria twĩha ihinda rĩrĩ tũrĩ maũndũ nĩ maritũhire maũndũ nĩ maritũhire gũtirĩ ũratarĩria kũrĩa tũrĩ rĩu ngĩona maũndũ maingĩ Ngai anjĩrĩte tondũ nĩndakinyire handũ hingo ĩyo ndathĩnĩkaga ngĩyũria indo ciakwa irora nĩkĩ ngĩhinga mĩeri 4 kũrĩa
he mĩeri na ndarĩire wiki 2 rĩu koguo ndahĩnjire ngima kilo 98 ngĩũka 47 rĩu katika kĩũndũ-inĩ kĩu gĩa kwĩhinga Ngai nĩangwĩrĩirie mbeca ciakwa ciorire atĩ tondũ ndiarĩ mũrĩhi wa taithi na milioni vote na akĩnjĩra mũndũ wothe ũtarĩhaga taithi njĩra ya atĩ mũthenya ũmwe ciake no ikũra na akĩndarĩria akĩnyonia nginya andũ me mbia andarĩirie mũno na andũ me thirikari-inĩ akanyonia ng'ania na ng'ania akanjĩra akandarĩria akanjĩra atĩ mbeca ciao tondũ matioete na njĩra ĩrĩa yaima cionete na njĩra ĩrĩa yaima-rĩ akanjĩra nĩkĩo wona mehera tondũ atĩ nĩo makoretwo me hedge ya indo ciao atĩ arekagĩrĩria indo ciao memenyi atĩ na indo ciao itikarĩo nĩ ciana ciao nĩ njiarwa ciao atĩ indo icio arekaga ciana icio mũndũ ũcio mwene cio akua ehera ciana icio cikaga kũiguana igĩcigayana othe magateng'erania igoti-inĩ indo ciao igekĩrwo under caveat under caveat nĩ kuga wĩna nyũmba na ndũngĩmĩendia wĩna account maihũire mbia na ndũngĩ access wĩna mĩgũnda ndũngĩendia na ikaigwo under trustee trustee gũthuragwo lawyers arĩa corrupt rĩu koguo nĩo makoragwo makĩmũmanĩnjĩra indo icio na nĩo mateithagia nacio na mũico-inĩ indo icio cicokaga magoti-inĩ-rĩ macira mau megucagia te nginya ta mĩaka 35 nginya 40 rĩu koguo andũ aya ciana ici ciarĩ cia mwene indo ici-rĩ cigakua ciothe itarĩ ciaciria indo icio igatigĩrwo tujukuu tujukuu tutiramenya indo cia maguka na macucu mao ciakinyĩte koguo no kĩrĩa tũngĩneo rĩu Ngai akĩnyonia indo icio cicokaga gũthi moko-inĩ ma andũ arĩa mena wĩtigĩri wa Ngai na arĩa faithful rĩu koguo akĩnjĩra mũndũ wothe ũrĩa ũtegũkorwo akĩrĩha taithi ihinda rĩrĩ rĩa thikũ cia mũico ndegũkorwo akĩbauru na akĩhe example ta rĩu nĩanjĩrĩte ma supermarket nĩ magathira no ngĩrora supermarket ũrathi ndawandĩkire 2014 Kenya itigarĩte ndare rĩu koguo nĩanjĩrĩte supermarket iria ciothe cikuo nĩ igũthira na kĩrĩa na iria ikwanjia ciaga kũrĩha taithi irĩthiaga ũguo na nĩ nyonete ciothe igĩthira in fact morathi marĩa mothe nyandĩkĩte haha mothe nyonete magĩkinyanĩra nĩ nierĩte kanitha nĩ ikũhingwo na ngĩra Bishop Harrison Ng'ang'a nĩ ndamwĩrire kanitha nĩ mekũhingwo na ngĩonania doubt tondũ atĩ kanitha ndĩrĩ yahingwo nginya tene ngĩmwĩra niĩ ndĩronire kũhingĩtwo deliverance class ikahingwo andũ magatiga gwĩkwo deliverance andũ makainũka mĩciĩ na makaugaga mathiĩ mĩciĩ-rĩ makoigaga ona kaba gũikara mũciĩ andũ a gũthi kanitha na ngĩona kĩhinda kĩnene kanitha waikara wĩ mũhinge ndoria Ngai akĩnjĩra atĩ nĩaranina kanitha wa mbere atĩ na kanitha nyingĩ citigacoka nginya tene na nĩ nyonete maũndũ mau mothe makĩhinga tondũ kanitha nyingĩ tha ici nĩ ciahingirwo na mũhunjia my friend ũranjĩ ndĩmũcarĩrie wĩra na akĩnyonia andũ acio aingĩ mapasta akĩnjĩra aingĩ nĩ kwĩĩta meĩtĩte na makoretwo makĩhĩngĩcania kiugo gĩake akĩnjĩra nĩ ekũmeheria wĩra-inĩ wake na arĩa megũtigara arenda pasta ũtetĩtwo full time akorwo akĩruta wĩra na moko make nĩgetha kiugo kĩa Ngai andũ mahunjĩrio makahunjĩrio na makaigua na makanyita niĩ ngĩũka ona kwandĩka ibuku rĩrĩ warĩandĩkire rĩ ndarĩandĩkire 2014 no ndaprintire 2017 ona korona ĩtokĩte no macio nĩ maũndũ warĩtie mbere rĩu mau nĩ ndandĩkĩte nginya ũhoro wa mĩrimũ ĩgũkete kũhonwo na nĩ ndandĩkĩte andũ nĩ megũkua thĩ ng'ima 2/3 ya andũ nĩ megũkua na maũndũ mau mothe marĩ ibuku-inĩ tondũ ũkĩandĩka kĩrĩa
maũrathi ma Ngai wendagwo ukandika uringithanĩtie na verses cia Biblia kiugo kĩa Ngai tondũ kiugo kĩa Ngai nĩ Ngai mwene ũngĩthoma thĩinĩ wa 1 John kiugo kĩa Ngai nĩ Ngai mwene rĩu koguo kĩndũ gĩothe ũrandĩkĩra andũ kĩagĩrĩire gũkorwo kĩringanĩte na kiugo gĩake rĩu koguo maũndũ mothe ndandĩkaga tondũ Biblia yanaria maũndũ macio one rĩu koguo morathi mau mothe nyandĩkĩte rĩ nĩ maringanĩte na kiugo kĩu kĩa Ngai rĩu koguo nĩaguũrĩirie atĩ President Honorable Ruto nĩagathana Deputy President Deputy President na ngĩonio agĩathana nĩekũgera ruo rũnene mũno na Ngai akĩnjĩra we nĩ mũhingia wa irikanĩro rĩake atĩ covenant akĩnjĩra Honorable President our President makĩoya wathani mena Deputy President nĩ maturirie maru mbere ya Ngai na makĩgĩa na covenant Ngai anjĩrire covenant ĩyo nĩ amĩtuirie na ndangĩmĩbunja rĩu koguo maũndũ mau nĩ nyonete makĩgia andũ ũguo nĩguo Ngai anjĩrire na maũndũ marĩa mothe nyandĩkĩte haha nĩ nyandĩkĩte ũhoro wa weather gũcenjia ũhoro wa kũgĩa na earthquakes ũhoro wa hurricanes ũhoro wa Mombasa nĩ gathikwo nĩ maĩ nĩ gũkoimĩra tũnyamũ tũrarĩ andũ indo irarĩ andũ ta Nairobi fry yarĩ kuo kahinda kangĩ na nĩ gũkũgĩa na riũa nĩ rĩkahiũha rĩcinage andũ na nginya wakinya thĩ ũkahĩa nĩ thĩ kũhiũha ngĩonio wetha nĩ cenjetie na gĩcungi kĩrĩa kĩgitĩire riũa ngĩonio nĩ kĩhakuhĩ gũtarũka ngĩonio twĩ thikũ icio cia mũico nginya ũhoro wa 666 ngĩonio andũ nĩ megĩkĩrwo namba ya 666 na ndũkagũra kana wendie ũtarĩ nayo ngĩonio nĩ gũgakinya ihinda andũ mekĩrwo chip nginya mĩĩrĩ-inĩ yao waingĩra matatũ ĩkahũra ngengere okorwo ndũri arĩa angĩ othe magakũrega yani ndũkendia kana ũgũre ũtarĩ nayo ngĩonio maũndũ mau mothe Oguo me haha wow tareke tũingĩre rĩu the prophecy of end times tũmĩthathaũre nyandĩkĩte ũhoro wa kanitha ũhoro wa andũ ndungata cia Ngai kwĩhe marĩtwa Ngai akĩnjĩra andũ manyenyeke andũ matige kwĩkĩra marĩtwa mau manene manyenyeke na mahunjie kiugo kĩa Ngai ta ũrĩa gĩtariĩ na matige yani kũhinyĩrĩria andũ ta rĩu mũndũ nĩ eragwo pokea na rĩu kũpokea kũu rĩ ndũngĩpokea indo cia Ngai maũndũ ma Ngai matipokeagwo bure no nginya ũtungate kana ũthiĩ kanitha handũ ũciriki ũheo kiugo kĩa Ngai ũtaũkwo mũndũ apokeaga atĩa ngĩonio andũ aingĩ makoretwo makĩhe andũ kiugo gĩtarĩ gĩkinyanĩru rĩu andũ makona kanitha tegĩte no koni yani kanitha tera makoni rĩu koguo andũ ona makareka kanitha na makaria maũndũ negative mũno ma kanitha ngĩonio nĩ magĩrĩire we ũrerwo pokea ũkamenya wĩra wa Ngai kana Ngai rĩ muoya-inĩ nake atĩa nĩ ũthiaga kanitha nĩ ũrutaga tithe tondũ nĩgetha ũpokee kuma kwĩ Ngai no nginya ũkorwo ũmenyete kiugo kĩa Ngai nĩgetha niĩ nyone gĩkĩ ta rĩu ndũngĩũka gwĩtia milioni 10 kwa Ngai na ndũrutaga ona ndũthiaga kanitha ndũrutaga ndũheanaga offering ndũteithagio na andũ arĩa menja na ndũrĩ faithful na tithe rĩu koguo rĩrĩa ũrahũra rĩrĩa werwo ũpokee na maũndũ mau mothe ndwĩkĩte rĩ na ndirabinga andũ arĩa matarĩ na kĩndũ tondũ nĩ kũrĩ andũ matarĩ nginya kĩndũ mangĩheana mbere ya Ngai rĩu koguo ũkiuga ũkĩtia kĩndũ mbere ya Ngai ũgakorwo ũrorete ũheanĩte ũtungata ũhuana atĩa
ta riu ni for example riu hingo ngioka gwitwo ri ni nda collapsete ni nda collapsete ndagika 15 na ngeigua riria ndagwire ngeigua ni ndakua ndaguririo ngithie Jehanamu ngerete handu kiria yani kamuraini u kuria ni Jehanamu riria ndarorire ri ngiona andu makurite maitho na magucithie nimi ciao magakinyia haha ngiuria Ngai yani uria ngiuria ciuria uria mundu oragia ciuria toro ngiuria kuria niku ngirwa ati ni Jehanamu ati nari anduri makurite maitho uguo ati makienda kurira ati marire maithori magwire haha ati nigetha mamerie ati ni ruo ruria maraigua na guku ngirora uguo ri ngiona ki branch kia miti kiumite na guku gikienda kuhata kinjikie kuo ni hingo niguo ndaigire Jesus riu ngianirira na hinya muno ngiona riu ngigurumuka rimwe riu katika hali iyo ri Ngai aguriirie ati ani safe ni undu wa tithe ndarutite tene mbeca icio ndaheanite kwa radio ya TV hingo iria ndari mbia uria mundu angiheana mbeca tu ni kuigua wina wendo wa kiugo kia Ngai na kuigua no wende wira wa Ngai uthi na mbere ni ndaheanite 420 kuo kwa Family TV Ngai anyonirie mbeca iyo niyo yatuma anjokie muoyo akinyonia ndari wa guthie Jehanamu riko uguo na ngiuka gwitwo nie ni hunjitie ngari-ini miaka 4 na gutire ngari-ini cia guku Nairobi tahunjirie ngimahe uhoro uyu wa end times na ngimahe uria Ngai arenda thiku ici cia muico na uria Ngai arenda andu macoke kanitha-ini na akinyonia rathi yake hasira ciake ciguru ria thi na ciguru nginya wa bururi uyu witu akinyonia andu ni matuikire ni makoretwo na corruption muno na akinyonia andu ni magire witigiri wake na akinyonia andu aingi ni marathi kwa rogi magategemea rogi umahe indo na akinyonia na ateti aingi ni makoretwo magiciriki urogi nigetha mone iti akiguriria maundu maingi evils nyingi cikoretwo igithi na mbere ugifuku riri rikuite kanitha rikuite ni nyandikite nginya uhoro wa Catholic Church ni ndaguriirio ni makajia ku prophesy ni makahonoka ni maka affair ona ashirika ni makaihurio na roho mutheru na ni makajia kuika miracles ni magekaga miracle nginya cia kuhonia andu o ta makanitha mangi na ngionio kanitha ni ugatuika omwe wa Jesu Kristo ngionio andu ni ugithoma ibuku ria Jeremia ni riugite kiria Ngai ni akareka kiugo giake kiandike ngoro-ini cia andu na matikani ndi kuhunjirio ringi ngionio andu ni makamenya Ngai na njira nene na ni magacokerera Ngai na njira nene na ngionio nginya ithiramu ni makahonoka na njira nene na andu ni makaikara uria Ngai endete na ngionio naguo mwena uyu ungi waganu ni ukaingiha muno mwena tondu mwena wa shaitani naguo ni ugakorwo ukirite na hinya ngionio andu ni gukoimira antichrist andu maravinga Ngai na hinya muno na hingo ndaheagwo uhoro wa andu aya mebiari ni ndonirio ciana ciao itikoragwo cimenyete cost ya utonga riko uguo ngionio aingi mathiaga mahoteli-ini maya manene magathi gwika gambling na magakorwo mengi na magakorwo me lesbians me lesbian na tiwaika yani mawaganu mamwe no cio namo ni makaingiha muno thiku ici cia muico na ngionio kiria uri andu aingi acio me families cio cina mbia makoretwo magikua ni undu indo iria menacio macierekagiria waganu-ini riu koguo cikamoraga
Rĩu maũndũ mau mothe nĩ nyandĩkĩte ũhoro wa andũ ũhoro wa mbũri ici ũrona andũ makĩingĩra. Tondũ ndonirio twĩ mĩaka ya Jubilee. Mĩaka ya Jubilee ũngĩthoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Exodus 25 chapter 25 yarĩtie ũhoro wa Jubilee. Mĩaka 50 yathira, mĩaka 49 50 yathira, Ngai nĩarekagĩra mehia marĩa me thĩinĩ wa andũ akamahe kĩanjĩrĩria kĩngĩ kĩerũ. Ndonirio nĩ hingo tũraruga Jubilee ĩyo. Na Ngai nĩaratũtenganisha na mehia ma our forefathers tuingĩre gũthambio kũrekerwo na thakame ya Jesu Kristo. Ngĩonio andũ aingĩ nĩ mararega kuma mwena ũrĩa wa mbũri, mwena wa mehia ma our forefathers. Makaregera kuo atĩ nĩ gwĩcokia, yani marutwo nĩ Ngai nĩ gwĩcokia marecokia. Ũkona nĩ manjia gũthĩnja mbũri rĩngĩ handũ ha kũruga mwena ũyũ wa gũtherio nĩ thakame ya Jesu Kristo. Ngĩonio andũ arĩa marĩrutaga magongona mau ma gũthĩnja mbũri, ma gũthiĩ kũhoera kũndũ kadhaa me group fulani. Ndahirwo example na ũrĩa wonire accident ya Ndederu ya Husika ngari 10 cioimaga Ũthoni. Ndonirio Ngai arĩ maninaga ũguo me family yo. Tondũ rĩrĩa mwathĩnja mbũri mũkaga gũtambũra hinya wa Ngai, ũkamenya nĩ kĩgongona kĩngĩ wanjĩrĩria, ti kĩgongona kĩa Ngai ũrĩa wĩ muoyo. Rĩu na ngĩonio ũhoro wa Chachagwani, mwaki ũrĩa warĩ wa Chachagwani. Ngĩonio nĩ andũ aingĩ gũkorwo makĩhoya mĩhianano makĩruta andũ magongona. Rĩu koguo maũndũ maingĩ nĩ nyandĩkĩte haha. Maũndũ marĩa marekĩka thikũ ici cia mũico. Wow, nĩ ngũkorwo na niĩ ngĩregerera. Ndĩrona hena maũndũ maingĩ mũno. Nĩndĩrona wandĩkĩte ũhoro wa the millennium. Millennium. What about it? Nĩ tũraingĩra millennium. Millennium nĩ harĩa kanitha ũgatuĩka ũmwe. Harĩa shaitani akoho age hinya. Harĩa gĩkuũ gĩgathira hinya. Na harĩa andũ magetaga gĩkuũ na gĩtingĩũka. Gĩkuũ thikũ ici ihinda rĩrĩ tũrĩ andũ mekwamba makue tũcoke rĩu tũkinye hingo andũ magetaga gĩkuũ na gĩtingĩũka. Tondũ rĩu andũ aya ũrona magĩkuũ ũkona gatũra kagima nĩ gakua rĩ, nĩ arĩa marathĩnjio nĩ ĩrĩa truthand. Andũ arĩa makoretwo mainuĩte magongona fulani thĩinĩ wa mĩciĩ yao. Ũhoro wo wonaga andũ family fulani magĩtunya andũ indo atĩ mũthuri akua, mũtumia ũrĩa atiga agatunywo indo nĩ brothers, kana andũ acio makamũingĩrĩra mũtumia ũcio makamũtunya indo cia mũthuriwe. Ngai akĩnjĩra ndakenagio nĩ ũndũ ũcio, na andũ acio nĩ aroka gũtua cira. In fact ndonirio nĩ Ngai ihinda rĩrĩ ona rĩrĩ ũrona corona twĩnayo, nĩ Ngai ũrehete judgment yake igũrũ rĩa Kenya. No ngĩrora haha nĩ nyandĩkĩte Kenya ĩ under judgment. Na ti Kenya ika, nĩ thĩ ng'ima. Ngai nĩ okĩte gwĩka judgment. No ngĩrora no ũhoro wa tarĩu corona. Corona yũkĩte kũrevo andũ othe. Tondũ nginya mũndũ wĩna Range Rover nĩ ũgũthiũrũrũka, nĩ ũkũrwara corona ĩyo, ũthiũrũrũke mathibitarĩ mothe na ũihũirie mbeca mbuti ya ngari, ũkaga ICU ũngĩingĩra. Rĩu koguo Ngai anyonirie ihinda rĩrĩ tũrĩ arenda andũ mategeme hinya wake. Ona wathecwo cindano ĩyo ĩtĩkia nĩ Ngai ũgũtũirie na ũrie kĩrĩa mũgitĩri waku nũ. Tondũ we tiwe wĩtũirie, rĩera rĩrĩ tũrahihia rĩ ndũĩ rĩna kĩ. Ona twana twaku tũrĩa tũnini rĩ ndũngĩhota gũtũtũria na mask. Ithe gatithiaga ũkareka getware na kũu nja, ndũĩ kũrĩa gatindaga gĩthaka. Koguo nĩ Ngai ũtũriĩraga. Rĩu ngĩonio ũhoro wa gwĩthamba moko. Ndonirio ũguo tũkoretwo tũkĩrwo twĩthambe moko
nĩ ũhoro wa kiugo kĩa Ngai gĩthome kila wakati na nĩguo Ngai erire Joshua akĩmwĩra meditate my word day and night nĩgetha prosper tigire kiugo gĩakwa meditate kiugo gĩakwa ũgĩtii nĩgetha prosper no succeed rĩu koguo ngĩonio ũhoro wa mask ĩrakũria mũgitĩri waku no tondũ we tiwe wĩgitĩraga na ndũĩ kĩrĩa tũhihagia rĩera-inĩ rĩrĩ rĩu koguo Ngai wika nĩwe ũngĩhota gwĩka atĩ gũtũria ũhoro wa spacing ũrĩa ũkoretwo ũkĩona andũ makĩrwo maige space social distance ngĩonio nĩ Ngai ũrenda gũkũririkania atĩ wokire thĩ wĩ wika no koima thĩ wĩ wika no gaturia maru mbere ya Ngai wĩ wika koguo ũkeyũragia uhusiano waku rĩ na nyũmba yaku rĩ na Ngai ũrĩa wamũmbire rĩ wĩha rĩu koguo ngĩonio andũ macokerere Ngai na magĩe na wĩtigĩri wake ũrere ciana ciaku na wĩtigĩri wa Ngai na nĩ nyandĩkĩte nginya ũhoro wa families nĩ igacokerera Ngai andũ nĩ magatiga gũthũkia ihiko ciene tarĩu ona ngĩhunjia nĩ ndahunjagia ũhoro mũno wa ũhoro wa sponsor ũhoro wa mũndũ kũiga mũndũ ũngĩ na hau na tondũ nĩ ndahunjagĩria nginya airĩtu acio matarĩ airĩtu acio mendagia nĩ ndamahunjagĩria na nĩ ũra notice thikũ ici kuma corona yoka nginya mararũgama street-inĩ matarĩ na guoya nĩ ndamũragia nĩkĩ moimĩrĩte na hinya ũguo makanjĩra atĩ athuri arĩa maciarire nao makoretwo maigĩtwo nĩo kando no mũndũ ena mũtumia ũngĩ atĩ corona yoka rĩrĩa twerirwo tũcoke mĩciĩ na gũkĩgĩa na lockdown rĩrĩa president atangathire ũguo atĩ athuri arĩa maciarĩte nao nĩ macokire kũrĩ atumia ao macoka kũrĩ atumia ao magĩtiga airĩtu ayo ũguo atumia aya maigĩtwo rĩu makoiga moimĩrĩte nĩ hasira tondũ nĩ magĩte rĩngĩ ciana igĩrĩ rĩu koguo nĩ na ciana icio igĩrĩ rĩu akĩmũria nĩkĩ ũtaretĩkĩra kũruta wĩra na ndĩrakĩona ũrĩ mũgima akanjĩra niĩ ndiũĩ biacara ingĩanjia atĩ ningĩ nĩ ndamenyerire wĩra ũyũ rĩu koguo Ngai oigire nĩ ekũreka andũ memenye tondũ nĩ ekũrehe mĩrimũ mĩingĩ mũno na andũ nĩ marĩkuaga ndonirio mũndũ arĩthiaga gũcangira ũkagĩa na mũrimũ ũgakũingĩra na ndũingĩre mwenzako yani okorwo nĩ mũtumia ũkoretwo agĩcangira akaingĩrwo nĩ mũrimũ na mũthuri ndangĩingĩrwo ndonire nĩ gũgakinya ihinda rĩu mũndũ ũrĩa faithful tondũ Ngai oigĩte nĩwe ũthuthuragia ngoro citũ nĩwe ũĩ mũndũ ũrĩa atariĩ rĩu koguo ndonirio nĩ gũgakinya ihinda rĩu andũ nĩ makarwara mĩrimũ mĩingĩ mũno ya gũtũma metigĩre Ngai na maikare ũrĩa kwagĩrĩire ũhoro wa thirikari rĩ ndonirio corruption nĩ igathira na andũ nĩ magateaga biacara magĩte bata wacio na Ngai amareheire judgment nginya ya kũmarwaria mĩrimũ ya cancer ndonirio andũ nĩ mekũrwara cancer na njĩra nene mũno tondũ angĩkorwo nĩ ũrĩte kĩndũ kĩa mũndũ nĩ ũhahamĩte nĩ wagĩte kũrũgamia kĩhoto nĩ ũkoretwo rĩngĩ thirikari-inĩ na ndũheaga andũ kĩhoto kĩao ndonirio andũ acio Ngai egũka kũmatuĩra ngĩonia ateti nĩ megũkua na njĩra nene mũno na andũ arĩa makoretwo matarĩ kũhe andũ haki ciao mũndũ anjĩrie Kenya atĩ nĩ mahũthagĩra justice kĩndũ matahũthagĩra nĩ truth kĩndũ tũimĩtwo gũkũ nĩ truth ũguo ũgakora kũrĩa rĩ tondũ kĩhoto nĩgetha kĩonekane kwaguo nĩ gũkorwo na ma rĩu ithuĩ tugaga nĩ tuona kĩhoto no gũtirĩ mehũthagĩrwo macira matuga gũtarĩ ma tondũ nĩ gũkĩrutirwo mbeca na nĩnjũ nĩ tũkũrũthĩrĩria ona part 2 ĩyo ndoiga ya mirioni cia kũbota gũthiĩ ũguo kũnyua kagera that shows atĩ maũndũ mamwe wandĩkĩte ona no magereire nĩ ndĩmagereire corruption nĩ ũhoro wa corruption ũhoro wa indo cia andũ ũhoro wa andũ gũkorwo mathurĩtwo
makaigwo hau marugamirire andu na makaga kuhitukia maundu uria magirire Ngai akiuga ni murakaru muno ni undu uhoro ucio uhoro wa kuhinyiriria andu uhoro wa bururi kwaga guthi na mbere andu amwe magitongia na mbia iyo riu uhoro wa ucio ndakwira wa andu kuriaga irio indo ciene tariu andu acio okorwo ni andu anyu a family ugakora mutumia ucio watigirwo ni your brother ni aratunywa indo ciake yani kihoto kwaga na ndugukorokera indo na ndugukorwo matekuiguana na gatagati wa families ugakora ringi muiretu ni arero ndangigaya mucii ndakugaya mucii Ngai akinjira andu magae indo na kihoto andu meke maundu na justice. Okay. Uhoro wigie breaking the altar revelation about revelation about the church ndio natairakwaniriri uhoro wa andu ni meguthie deliverance yani ngwiciria nuonete makanitha maya ma kiroho thiko ici nyingi cia kiria makoretwo magika deliverance tondu Ngai anyonirie andu aingĩ thaici maundu maria mamohete ni uhoro wa guthia autaini yani uhoro wa kuneana indo cianyu autaini mudelivo Gionio nginya andu aingĩ mathiete thĩ cia nja mathiete makanyitwo ni poverty nene muno ni undu mathire matari delivered tondu ringi kwanyu ni kwari na poverty ringi ni mwainamiriire mihianano ni mwathiite kwaganga ringi ni mwaitite thakame cia andu ndoe mundu ni andu monaga guita thakame tari ukuraga ikuraga mundu ni kuri airetu marutaga mahu na muciari ndamenye kanona yani kukaga kumenya mundu be agakorwo ni hitho yake riu ngionio kwi evils nyingi ikoragwo ci thiini wa family na munida gutwara indo cianyu autaini nigetha mudelivo kuma hari maundu mau mamufuatite ringi hiko itirugamaga kwanyu ringi muri aici ringi muri kiria anyu ya fagi drugs maundu mau mothe uhoro wigie poor people uhoro wigie poor people ri ndonirio andu aingi ni mekwirutira muno gwaka nginya manyumba ma raithi na gwika ati guteithia andu na njira nene muno ndonirio andu Ngai ni ekugarura ngoro ciao civuane ngoro yake ati ni mekugia na rwendo runene muno rwa guteithia andu acio matari andu ni megwa ona uhoro wa nyumba ungirora hau ni nyandikite nyumba ni igukorwo ci nyingi gukira andu na ni ikugia raithi muno na andu ni megwaka ni kuriumagira mundu umwe Ngai akamurathima agaka manyumba ma guteithia andu yani manyumba akamaka na raithi ati mundu wothe ni akagia na nyumba yake uhoro urimi ndonirio urimi ukufaulu na njira nene muno na andu aria mekufaulu muno ni aria maririmaga na mai tondu atheni gwakinya hingo mbura yage kana yoira ikoira nene ya kuthukia nginya indo na ni tuonete kiundu kiu wakora ni kora season ikiambe gicenjia ati mutimenya kimera ni kiari urekwa handagwo bebe unko gicikari mweri wa 6 mweri wa 11 thaici gukaga mbura riria yoke gathukangia indo uguo ndina muteithia na ndonirio ni gacaguraga ati ni karugaga mugunda wa mundu urihaga tithe ati ni karugaga ikaga guthukia igathukia kwa we utarihaga tithe high revelation about beer ndonirio bicho njohi ni gathira ngionio na factory ici nene ukoretwo ukiona cia njohi ngionio ni ya collapse ona fegi ni ndandikite uhoro wacio ngionio fegi ni igathira na iria igatigara igakorwo ciitagwo sako yani fegi iria tuoi cia tene ndigutinda ingigicigweta maritwa ndonetie ciothe ni iguthira tugie na circles na ngionio circles ri ati nginya makanitha ni megukorwo na circles very strong ati na ni ikurano ni andu mena witigiri wa Ngai na ni iguteithia andu na njira nene muno young generation ri
ndonirio nĩ megũcokerera Ngai mũno na angĩ nĩ magĩũka gũcokerera Ngai atĩ nĩ megũkua na njĩra nene nĩ ũndũ katika hali ĩyo ya gũcokerera Ngai nĩ gũgũkorwo kumĩrĩte andũ maramakancu na njĩra nene mũno kũmacokia na kwĩ Ngai. Na nĩ megũkorwo na ũgĩ mũingĩ mũno nĩ mekũbumbũa maũndũ mekũgĩa na ũgĩ wa kũguũria maũndũ mageni tũtarĩ tuona mbere ĩyo. Na ngĩonio maũndũ mau nĩ ta wonaga kwĩna ũhoro wa gũtũma mbia. Hingo ĩyo ngĩandĩka ibuku rĩrĩ gũtiumĩrĩte ũhoro wa gũtũma mbia gũtũmaga na M-Pesa. Rĩu nĩ ndonetio ũgĩ ũcio Ngai nĩ akaheana na andũ nĩ mekwanjia kũgĩa na ũgĩ mũingĩ wa gwĩka maũndũ tũtarĩ tuona mbere ĩyo magĩkĩka Kenya. Ndonirio Kenya yani Ngai nĩ ekũheana ũgĩ mũnene mũno wa gwĩka maũndũ tofauti. Hena bara ya Armageddon. Bara ya Armageddon nĩ ĩrĩa ĩkarwo Israel. Ndonirio Israel nĩ ĩkahũrwo nĩ China, India, Russia na mabũrũri ma Arabs nĩ makanyitana mahũre Israel. Na bara ĩyo Ngai ndagĩtĩkĩrie ĩthiĩ na mbere. Ngĩonio nĩ makeka atĩ thĩ ici ingĩ nĩ ikaingĩrĩra na Ngai nĩ agoka na ahonokie Israel. Ngĩonio Jesu Kristo nĩ agoka na arũgame kĩrĩma-inĩ kĩu kĩa Olive. Na ngĩandĩka ibuku rĩrĩ Ngai nĩ anguũragĩria atĩ nĩ kĩanjĩtie kũgĩa na crack. Atĩ tondũ maũndũ mau mothe me hakuhĩ gũkinyanĩra. Ndaiguĩte Pastor Gĩtahia akĩnjĩra tondũ nĩ erĩga gũcera kuo. We wa CFF Donholm. Ona ibuku rĩrĩ nĩ ndĩrĩendetie kũu kwao. Ibuku rĩrĩ mũndũ nĩ egũbatara akorwo narĩo rĩetwo The Prophecy of the End Times, The Second Coming of Jesus Christ. Ajue no topic ya nyandĩkĩte more than 1,000 copies na mothe nĩ nyendetie. Na nyendetie thĩ yothe tondũ hingo ĩngĩ ndahũnjirwo nĩ ndamendirie US, ngĩendia Germany, ngĩendia Britain, ngĩendia Australia, ndetirio mabũrũri maingĩ mũno. Rĩu koguo nĩ njĩtĩkĩtie. Ũrendagia mbia cigana? Nyendagia 300 only. Na ibuku rĩkuĩte ũgĩ mũingĩ ũrĩa andũ marabatara. Nona ũguo andũ mareyũria ciũria thikũ ici twĩha. Tũrorete kũ? Rĩu ũhoro ũcio wothe wĩha. Ũguo ngĩrĩbatara no kwaria nake The Prophecy of the End Times. Nĩ ibuku mũndũ arabatara gũthoma kahora atarĩ na ihenya. Nĩkĩo ndĩmũũrie twambe tũrĩcambue. Tuma na maũndũ maingĩ tũngĩkire no ndona twambe tũrĩcambue tondũ rĩkuĩte maũndũ ma mũndũ wothe. Nyũmba, family, young generation, poor people, kanitha, atongoria. Ũhoro wĩgiĩ release of President Uhuru Kenyatta from Hague. Hingo ndandĩkaga ibuku rĩrĩ nĩguo marĩ na cira kũu Hague mena deputy president. Rĩu nĩ anjĩrire thikũ ĩrĩa akarekererio nĩ ahete mũrigo wa kũmahoera. Rĩu koguo nĩ anjĩrire nĩ makarekererio mweri ĩmwe mweri 5 January 2015 akĩnjĩra ndware sacrifice kanitha-inĩ. Rĩu koguo ngĩaria maũndũ mao rĩ ũhoro wa president na deputy Ruto ndĩna ma ũguo tondũ nĩ ndanjĩrĩirie nao githĩ nduona ndaekerire kakari ka probox ma sacrifices marĩa Ngai anjĩrire ndware atĩ nĩgetha matikohwo. Akĩnjĩra he mũndũ ũrenda mohwo nĩgetha athane. Rĩu koguo akĩhe mũrigo ũcio na ngĩoya sacrifices iria ndatarĩirio na ngĩtwara kanitha-inĩ. Rĩu akĩnguũrĩria nĩ makarekererio mweri 5 January 2015 na thikũ ĩyo noyo marekereirio. Rĩu koguo njĩtĩkĩtie maũndũ ma Ngai nĩ mama. Ũhoro wa thirikari. Ũhoro wa thirikari nĩ ndonirio tarĩu ciana cia mwanake wa president wĩtagwo Mũhũhũ. Ndonirio nĩ agatuĩka president rĩrĩa itũĩ. Rĩu koguo na andũ aingĩ ũguo kĩrĩa na nĩ ndahetwo nginya ũhoro wa US nĩ nderĩtwo kwa Clinton nĩ gũkoima president ũngĩ.
na ngĩonio thirikari nĩ ikwanjia gũcagũra andũ mena wĩtigĩri wa Ngai na ngĩonio bũrũri nĩ ũrĩhingaga thikũ ithatũ kũhoera mabũrũri mao na ngĩonio mabũrũri ma Afrika nĩ mekũgĩa na maguta yani resources iria ikoragwo iria ciena gũkũ thĩ nĩ ikũdiscover na njĩra nene mũno na ngĩonio mabũrũri ma Middle East maguta nĩ magakaũka moke mabũrũri ma Afrika na ngĩonio Afrika nĩ gakorwo ĩ ndogu mũno thikũ cia mũico. Na ngĩonio gũkũ nĩ gũkoimĩra maguta mũno na andũ nĩ gũgatongwo mũno. Rĩu koguo na nĩ ndahetwo nginya ũhoro wa makanitha mangĩ makoretwo me manene kĩhinda kĩu kĩa mbere nderĩtwo nĩ megũthira na nĩ nyonete mau mothe magĩkĩka na ndungata ingĩ Ngai anjĩrĩte nĩ egũciinua na nĩ nyonete aciinuĩte na ikahingũra makanitha. Rĩu koguo maũndũ mau mothe nĩ nyonete makĩhinga. Ũhoro wa president na deputy ndĩrona naguo ĩho. Ũngĩenda kũmera atĩa kana wonirio atĩa? Ũguo nĩguo nderirwo covenant ĩrĩ ho ya ũhoro wa na ndenda hau waria na ũtegwĩtigĩra tondũ nĩ njũĩ no makorwo makĩrũmĩrĩra. Nĩ njũĩ ũhoro nĩ makinyagĩra tondũ rĩu thaa ici ngwĩciria nĩguo ũndũ ũrĩa ũritũhĩire bũrũri thaa ici tũraria ũguo. In fact nderirwo nĩ Honorable Ruto nĩ agathana na ngĩrwo rĩrĩa maturirie maru mbere ya Ngai makĩoya ũtongoria wa bũrũri ũyũ nĩ mahĩtanĩire na makĩgĩa na covenant na ndwarĩ ũndũ wa kawaida ona gũtirĩ kuonekana ũguo. Ngai akĩnjĩra nĩ etũirie covenant ĩyo no akĩnjĩra Ruto nĩgetha athane atĩ nĩ ekũgera ruo rũnene mũno na ndonagio arĩrĩte mũno nginya akehingĩra gwake nĩ guoya. Rĩu koguo Ngai nĩoĩ kĩrĩkanĩro kĩu. Ngai nĩoĩ kĩrĩkanĩro kĩu na maũndũ ma Ngai maticenjagia na Ngai oigĩte nĩwe ũheanaga athamaki. Rĩu koguo wendi wa Ngai no nginya ũngĩrũgama. He maũndũ mangĩ ndona ugĩte other things which I was shown. Nĩ maũndũ ma White Horse ũhoro wa kĩrĩa ũhoro wa ucio nĩ ũhoro wa Jesu Kristo ũhoro wa righteousness ũhoro wa thakame na mĩaki. Rĩu nĩ ũkoretwo ũkĩona kĩrĩa nyandĩkĩte ũhoro wa mbarathi inya haha mũico mbarathi ya white mbarathi ya red ciĩ thĩinĩ wa Revelation. Ũhoro wa mĩaki o mbarathi nĩ ĩrũgamagĩrĩra kĩrĩa kĩndũ tofauti. Ũngĩthoma kĩrĩa he mbarathi ya ng'aragu he mbarathi ya mwaki he mbarathi ya thakame ya red na he mbarathi ya white ĩkoniĩ rĩu ũhoro wa righteousness na kiugo kĩa Ngai ũhoro wa Jesu Kristo yani. Rĩu koguo rĩ maũndũ mau mothe nĩmo tũkũgera thikũ ici cia mũico. Wahona Dona I was shown the dragon. Dragon nĩ ahoi mĩhianano. Ahoi mĩhianano no nĩ megũkĩra na njĩra nene tondũ nĩo makarehe antichrist arĩa mahinganaga na kĩrĩa no ũhoro wa injiri ũhoro wa Jesu Kristo. Ndona four red moons. Ũhoro wa mweri nĩ ndonirio mweri nĩ ũgatuĩka thakame nĩ ũkagarũrũka. Nĩ ndonirio nginya ũhoro wa internet nĩ ga collapse na nĩ tũkaga kĩrĩa nĩ tũkaga information iria ũkoretwo ũkĩona maũndũ ma internet nĩ magakinya handũ ma collapse. Andũ mage mwerekeo yani hau huane ta hate beba no nĩ magacoka makĩriũkio nĩ andũ kĩrĩa nĩ ndonirio thĩ yani thĩ ya thĩ nĩ kahora yani no harĩ kĩrĩa harĩ thĩ harĩ etagwo atĩa harĩ tha ya thĩ ũrĩa wona tũkĩmenya mathaa kĩũndũ kĩu nĩ gĩgatebeba tondũ ndonirio nĩ kahora. I was shown two witnesses. Nĩ acio arĩa makaumĩra thĩinĩ wa Israel arĩa makoragwo macoke mariũke.
Giriga was shown a river flowing with living water. Ndonagio maundu mau ma kiria kuria Euphrates na Tigris. Ndonirio ni gugakauka na jeshi ni koima mwena wa India na China. Mau ni maundu me ibuku ria Revelation chapter 9. Ndonirio ni makoima Egypt kiria China na India ni makaruta thigari na ni ikagerera Turkey ni ruiro rwetagwo Euphrates na Tigris. Ndonirio ni ka dry na jeshi ni kagera ku maguru igithiko attack Israel. Ndona ginya 4 horses icio. Githe ndiona maundu mau mothe githe ndona maringane thiete nyandikite na verses cia Biblia nigetha mundu akimathoma ugathoma kuma hari verses icio. Niĩ ngĩtwo ndiathomete Biblia na ndari wa Catholic. Rĩu koguo ũrĩa twathomerwo nĩ mũbĩa harĩa rĩ niĩ ndainuka ndiatinda ngĩthoma. Rĩu koguo ndathomire Biblia na mĩeri ĩna ĩyo ndehingĩte na kiugo kĩa Ngai gĩkĩingĩra thĩinĩ wakwa memory ya kĩrĩa verses. Tondu na hingo ndahunjagia ndiathoma Biblia no ngangĩenda gwĩka atĩ kũriba verse iria ndahunjagia itegwĩka atĩ na ngamemorize kĩrĩa ngoiga part iria ndĩrenda itekũmĩrora. Okay. Wow, ũhoro nĩ mũingĩ. Ũhoro ũrĩa wĩhaana nĩ mũingĩ mũno tũtingĩũrĩkia ũmũthĩ tondũ nĩ ũhoro mũndũ arabatara ũthome kahora na mũno makĩria verse ici ciothe cia Bible cithome. Tondũ ĩno nĩ njĩra ĩmwe ya gũbundithia andũ Bible. Tondũ hena ũhoro nĩ ekũhota kũingĩra rĩu verse ĩrĩa nĩgetha ahote kũmĩ understand. Wow, ũhoro nĩ mũingĩ. Nĩ kũndona atĩ nginya kwĩna favor hetwo bathi mwĩkuaga Thika Road. Icio Ngai anjĩrĩte atĩ nĩcio ciarehire kĩrĩa nĩcio ciatũmire Thika ĩkũre. Nĩ bathi cia Kenya mpya. Ndonetio nĩ acihete favor atĩ tondũ nĩciokire kũgũithĩria andũ mbei na ũguo warĩ mũbango wa Ngai gũka na inyihie mbei hũthĩria andũ mũrigo. Gũtirĩ kĩndũ gĩkĩka thĩinĩ wa thĩ Ngai atarĩ involved. Ta rĩu kĩrĩa anyonirie ihinda rĩrĩ nĩ aragarũrania maũndũ maingĩ mũno na nĩ anyonetie nginya ũhĩndĩ nĩ ũgathira Kenya. Ngĩandĩka ũhĩndĩ warĩ kuo nĩ anyonetio ũhĩndĩ nĩ ũkathira nĩ ũkehera Kenya wothe atĩ matuka-inĩ marĩa marĩ maingĩrwo nĩ Kenyans na noguo gwathire. Tondũ ngĩandĩka nĩ rĩrĩa ũhĩndĩ waihũrĩte ngirogoni nĩguo wendagia spares nĩguo watwendagĩria kila kitu na anjĩrire nĩ makehera ona China anjĩrire China nĩ enda gũtũcolonize na akiuga ndagetĩkĩra. Okay. Rĩu thĩinĩ wa ũhoro ũyũ wothe wandĩkĩte warĩkia kũwandĩka waiguire tarĩ mũrigo wa ũrũ nĩgetha andũ makinyĩrwo nĩ ũhoro? Tondũ ndiathomete Biblia na kĩrĩa ndiarĩ na ũũgĩ ũcio atĩ mũnene tondũ nginyĩte form 2. Rĩu koguo ndiarĩ na knowledge nginya ya kwandĩka kĩrĩa ibuku rĩrĩ nĩ ndĩandĩkĩire na gĩthũngũ gĩakwa tondũ ndiandĩkire itarĩ mbia. Rĩu koguo hingo ndahunjagia bathi-inĩ rĩ Ngai anjĩrĩte hunjie na ndigetagie mbia atĩ tondũ ahunjia arĩa arenda moimire thikũ ici cia mũico rĩ arenda mahunjagie na magatigetie andũ mbeca na hinya areke mũndũ akerutagĩra na kwenda gwake. Rĩu koguo ndahunjagia na ndietagia mbia. Rĩu mũndũ ũrĩa wahutio nĩ kiugo kĩu ndahunjia niwe wabuataga. Ndũkĩhũthagĩria andũ bathi-inĩ ũhoro mũno tondũ wonaga gwakinya mahoya makamenya harorete ha gwĩtio ũkona mũndũ acũnga. Rĩu ũrĩa ndekaga rĩ mũndũ aigua ndiretia sadaka rĩ tondũ nĩndambaga kwaria harĩa mbere. Rĩu ngamera ngakĩmatarĩria na ngakĩmera niĩ ndietagia sadaka. Rĩu koguo ndũkage gũthikĩrĩria onete ta ndoka kũhunjia ngĩenda kĩndũ niĩ nĩ kiugo kĩa Ngai ndoka gũkũrehera o ta ũrĩa gĩtariĩ nĩgetha gĩgũcenjie na gĩtũme ũmenye Ngai nĩ akoragwo kuo. Rĩu ngakĩhunjia harĩa ngĩrĩtwo nĩ Roho Mũtheru hunjie. Ndahunjia ndoima
ona ndaheagwo kĩbaũ kana rĩngĩ ngaheo 50 no nĩ ibuku rĩrĩ rĩprintĩtwo nĩ andũ a ngari tondũ ũngĩhunjia ũguo rĩ ndacemanirie na mũtumia waheire 50 akĩnjĩra tondũ ndahunjia nĩ ndakinyire handũ nyanjia kwendagia ngacibũ ndahunjĩria andũ ngamenderia ngacibũ ngamera nĩ ndĩrenda kũprint ibuku rĩakwa nyandĩkĩte rĩu ũkona mũndũ nĩ agũra ngacibũ ithatũ ũguo ndakinyire handũ ngĩhunjia ngĩcemania na mũtumia akĩnjũria ibuku rĩu rĩaku akĩbuata after kũhunjia akĩnjũria ibuku rĩu rĩaku rĩtigĩtie mbeca cigana rĩrenda mbeca cigana ngĩmwĩra rĩrenda 100 rĩa 25 tondũ ndĩrenda kũruta kĩrĩa copies 1000 akĩnjĩra niĩ nĩ ngũgũikĩrĩria na 50 wow rĩu ũguo anjĩrire tũcemanie the following day ngĩthiĩ na akĩhe 50 wow na icio ingĩ ngĩheo andũ arĩa maprintĩire ibuku rĩrĩ nao makĩhe 50 icio ingĩ 25 ndaheirwo nĩ mũtumia wa kanitha gwitũ na akĩnjĩra nĩ Ngai wamwĩra ahe rĩu koguo maũndũ ma Ngai nĩ mafruaga na wona Ngai agwĩta ndũnindaga kwĩsukumĩra ũndũ tondũ ta rĩu niĩ ona hingo yothe hunjĩtie nyendetie nginya ũcũrũ ona ta rĩu kũhunjia kũu kũngĩ ndahunjĩtwo tondũ mbeca ciakwa ciathira niĩ nĩ nyendetie ndũma na ngendia ũcũrũ na ndarĩ mwĩtĩi mũno hingo ndarĩ na mbia rĩu koguo hingo ndendagia ndũma na ũcũrũ Ngai anjĩrire arenda kũnihambo ati nigetha hote kunina tondu ndamuragia riu ningi ngahutie tiri ngahutie kiria tondu corona yoka no igwe ndakihunjagia na ndietagia bia riu koguo nwe ni ndakini ndaguthi na muturire na mbere riu ngimuria ngwika atia akinjira thi wendie etha mundu akuhe 3000 uthi wendie nduma riu ona ndanjiririe wira ucio itari na mbia ingi tondu ndoire tubesa turia ndari natu ngithi Murang'a handu hetagwo Bombo ni ndonete ngiuma Murang'a rimwe tene ni ndonete hau ni hendagio nduma ni andu maraga kubara niho ndathire ngithi he mwanake wiho etagwo Murithi niwe twaririe nake ngimwira ahe nduma cia ngiri nicio ndanjiririe nacio tugithii uguo nginya kundu andu magira nduma ikunia rimwe na akandumira itarihite ngoka ngendia ngamutumira mbeca ciake ngithii uguo niguo ndanjiririe kwendia ucuru riku uguo ni ngerete matirifu maingi ma maundu na ni nyonete Ngai all through riu niguo ndakinyire handu nginogio ni wira ucio wa ucuru ngira Ngai no nyende ni lift tumethire mwingi ya kucenjia muturire wakwa niguo anyitithanirie na andu acio mao ni hunjire mbere ndakigwa horo riu ibuku riri no nyende omwe wanyu arigie riretwo The Prophecy of End Times mane maundu na reke ngwire ni ihinda rikinyaga tondu turakoretwo hana Pastor Garuya agioka na ndomereri ya End Times hinde njiririe kwari Monday okaga Friday no okire Monday akinjira he kiugo na ndiainuka nakio andu imite nyandarwa ndi munogu kimuroka tuthi studio tukiugo gioka no nginya kihunjio haya Pastor Gitahia agioka ningi tukoretwo tugika for the same topic so surprised to see ati no tura emphasize ugo ngiona kiugo gikiario ni andu atatu na matirabangite kana makerana na kuga ihinda riu no gukuhereria rikuhereirie so no wega mundu eigwe na eigwe kiroho uguo ni kuga ihinda riothe no gukinye riu kiuria ni atiriri maundu maria me haha thiini ungimathoma ni meguku build na ucenjie tene ni tene otherwise wahota gukorererwo na tondu uria kuhana gutire mundu umwe gukurikia atia gutire mundu we kana jajo niyo solution nobody knows ici no njira cia kugeria kunina murimu no rathi ukaigwa niguo ka fourth wave ukaigwa fifth wave gutire mundu we tukarikiria ko uguo ni mundu gwikare igwete ni ibuku riandikitwo ni Esther Njihia niwe uyu na ni ibuku ona ningi kendo thome the second coming of Jesus Christ
the prophecy of end times niguo ritagwo na orosho na mwega so na nireke acknowledgeto ni Archbishop Dr. and Mrs. Harrison K. Ng'ang'a aliguo kanitha uria athomaga rungu rwa atungatiri aya so nijo ni uguka haha ni undu wa part 2 ndikwenda tutukanie uhoro wigi end times na part 2 iyuira ha metha iguru riu haha ni kambuni na gwicindikani ndikwenda hutie tondu wahutia we guthie into details kou aritie rugano ruru rwa gutunywo milioni 40 kambuni yo ni ajira ni riku na ni agakimigweta na ena evidence na cira no wagituirwo na gugituwa ati ndekuona mbeca kene cioro ni orwo ni cio na toy week ni andu ingi so ni agakorwo ki emphasize na githoma haha tulio haha no guthomaga tulio haha no guthomaga na guthomaga haha hareto dikana hareto calling what inspired me in writing this prophecy. I had a case with one of the big companies in Kenya. Kambuni yemo owe muno yegumo niyo yamutunyire milioni 40 riu akiuga in Kenya, and every time we went to court they kept postponing the case, and on my side I had already given evidence of what happened. I was asking God to intervene and give me justice. I had been disturbed by the way Kenya is being governed and the corruption, the way people acquired properties through corruption without paying a penny. So ndigoda kumenya gitumi gya kwandika ibuku riri, and after that scenario of course Ngai ni akimuhete uhoro mbere no riu yo niyo yatumire ari andikange ona ihenya makiria tondu niyo nire maundu macio mamwe ma macio nimo magatuma andu macire na cira wao gakorwo uri muritu no mangigaruruka kugerera ibuku riri ona acio mamutunyire mangigaruruka macoki tondu hario handu makiruteirwo mbeca hihi na magikiona mundu uyu reke tumuikie nje tondu ona ndakina kindu iria yetwo ni ndari kindu so Ngai akire mwehokeku gwicio tuhe namba ya thimu, then episode 2 ile tugeka next week ni ugoka nigetha ukimahe rugano ruria wainyirwo ne kambuni nene Kenya, kambuni yengumo muno milioni 40 riu ni ndu wa mundu ungienda kugura ibuku riri nigetha rithome tondu ri ni ibuku ria bata ri no horo mwega muno makiria na ona mundu ungienda kwaria nawe tuhe namba ya thimu. Namba yakwa ya thimu ni 0722 573 690 mishokera ringi. Namba yakwa ya thimu ni 0722 573 690 iyo ni namba yake etagwo Esther Njihia ungenda kumunyita kana kwaria nake etagwo so next week tucemane ni ndo wa part 2. Yes. Thank you so much. Although kiugo kia mwisho ni ndo wa ibuku rire kana ni ndo wa maundu ma wandikita ungira mwiroreri ate ingira mwiroreri acokerere Ngai na amenye tuihinda ria mwisho twithiko cia mwisho na ni igukorwo cina uritu muno nigo kuri andu aria matuwi Ngai nikugu andu macokerere Ngai na matuye meke maundu na kihoto okay, so thank you so much na nijo kimye giukite ndugakiona nigetha tukihutie part 2 egie uhoro ucio wa gutunywo mwiroreri wa Barothi wa Thayo TV tumana Esther Njihia no kamwirie tugitiganite nawe mwiroreri nwega nguririkania ati kambuni ya Golden Dream Lands and Properties Limited imwe ya kambuni iri rugamite na ithuĩ na gutusupport na njira nene muno makiria na koguo ni tunyitanite nao gukuhende to njega muno ya mugunda turaruguririo retwo Katutu Gardens na mugunda wi ithaa rimwe na ndagika 20 kuma kuria Matu Town, I mean kuma kuria Thika Town, kuma Matu ni ndagika 25 na kundu guthaka muno town hii hau iretwo Katutu ni kundu kwega by the way tondu party ria nene ya ugithie ku ni rami harira ingira corrugation no kilomita 2 shopping center ĩ hau ona nĩ twagikorire na no tukoretwo tugithie kuo tugakora andu magithondeka ndengu hau iria cikiumite migunda-ini niguo makiendia Nairobi riu ri we na beri ukwenda kuri maki ungioka tukuonie njirani indo iria rari mairio kuone ni producer ni ugukora kwina indo nyingi muno thaka irari mu kundu guku na kiu ni kionereria gia gukuonia ati mugunda no ngioya ika 5 uge ni urimi kana ika 10 mundu wakwa we na watonga
tondu urimi guku no gutongie kwina mai na thitima mai me mugunda ni makanju mai nginya mita mugunda thitima igerete mugunda ugunda gutwara kundu guthaka muno makiria matu Katutu Gardens gutiri na goro kwina share commercial na residential no riu tatukeragia horo wa share no ugure acre iria ciothe ukwenda no ngenda eka 20 ni ukwenderio nguririkanie tondu gukiri na commercial na residential ngenda kugura commercial na residential cash ni 150 commercial na ukigura cash residential ni 130 ukigura cash ukigura na installment ni 170 commercial na 150 residential au kuruta deposit ya shilingi 50 icio ule kahora kwa ihinda rĩa mĩeri 6 nĩ wega nguririkania ati wona wagura cash ni gukorwo kihonokia shilingi 20 ona ihenya muno makĩria da warie na niĩ kana warie na director bacia thimu ni 0798 008 008 ni namba yako ngĩuka inbox ni ngukunengera kana ni ngugutumira mafu na nigetha uhote gucagura hari urenda tuthiaga site visit every Wednesday na Saturday na ni free tutikurihagia sawa sawa ngenda kwaria na director ni 0729 870 822 0729 870 uko tuike jirani nigetha nawe hugia na mweke ucio wa kuhota kuirimira kana gwaka. Thank you so much. Wira huo wenyiteire akirite wikorotete na nikio kambuni ya Golden Dream Land and Properties Limited ehotorete gutigira ni wegwatira handu uritaga haku Matu Katutu Gardens ni project jero area mwena wa Matu. Project ino ndungimetigithia kuona kwina mai na thitima na eriganitie na murimi ukuritia melon ngũkũ o ndomwe na thamaki oguo we urafatara ha kurima wina mweke mwega muno. Project ino erigiceirio ni mathukuru ta Katutu Girls Boarding, Katutu Primary Boarding School na thoko nene ya Katutu Market. Broti ici ni cia muigana wa 50 by 100 na irendio ciringi 150 ukariha deposit ya ciringi 50 icio ingi urikie na mieri 6 kwina special offer kuri we uragura cash ni ciringi 130 discount ni 20 ririkana thogoro uyu ni hamwe na marehi ma title deeds kuona buroti ni Wednesday na Jumamothi ugatwarwo hatari marehi. Hora thimu 0729 870 822 kana 0798 008 008. Oka Wovishine Ruiru Town BD House gorofa ya gatatu na neigoro wa BD Supermarket. Mutabo wa Facebook ne Golden Dream Land and Properties Limited. Golden Dream Land and Properties Limited. Your home, your comfort.